Wandia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Makĩingĩra ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ kĩbaro-inĩ gĩkĩ, andũ ethĩ arĩa marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Kajiado magomanĩte makĩũria thirikari kũmeciragia rĩrĩa kwagĩa na mĩeke ya mawĩra nĩguo onao makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Sisi tungeomba ikiwa inawezekana tusapotiwe kwa school fees, kufanya technical courses kama beauty, hairdressing na fashion and designing. Tunapopata hizo skills tunaweza jiajiri. Gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari kĩrĩa kĩretwo Kazi na Maisha Bora kĩratanya kũthomithia andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 nginya mĩaka 35 arĩa marĩ na mawathe kothi cia moko itiganĩte irĩ ta njĩra ya kũthondeka mawĩra matukũ ma rũciũ. Project aims at enrolling youth with disability in vocational training and imparting them with skills, thereby afterwards placing them for employment opportunities. Naomba katika wizara tofauti wakaweza kupatia watu walemavu makazi, na pia katika sekta hii ya project ya kazi na maisha bora wakaweza pia kupatia walemavu nafasi ili pia wakaweza kujiajiri na kuishi maisha bora. Andũ ethĩ marĩ na mawathe maugĩte kaingĩ nĩ maiguaga matiganĩirio mwena-inĩ wĩgiĩ ũbeani wa mawĩra, makiuga marĩkia kwamũkĩra mathomo maya nĩ makabota ona gũteithia andũ angĩ. Kusaidia wengine wenye wako na ulemavu tofauti tofauti, kuwawezesha pia kuja kujoin kazi na maisha bora elimu ili wapate hekima na kuwawezesha waendelee kimaisha. Nikielimishwa, nikitoka kule nje nitajiajiri na nitasaidia pia wengine kule nje. Arũgamĩrĩri a ikundi cia andũ arĩa makoragwo na mawathe morĩtio kwĩnyitithania na thirikari nene na cia matũra nĩguo makamenyaga rĩrĩa gwakorwo na mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. So tunashinda tukiwaombea na tukimshukuru. Nĩ ngatho Wandia nĩ tondũ wa riboti ĩyo. O rĩrĩ sacco cia gũkũ bũrũri-inĩ cietereire kũigua itua rĩa minista wa thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya igũrũ rĩgiĩ ungumania ũrĩa ũcukĩirwo ngwatanĩro ya gũtetera sacco gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KUSCOM wa ciringi birioni 12.5. Sacco irahinyĩrĩria ona ngwatanĩro ĩno yao ya kũmatetera ĩkoragwo ĩgĩthũrimwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima sacco gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo SASRA. Maya magĩthiaga na mbere na warĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a no morĩtio gwĩkinyagia mathomo-inĩ ma kĩmbeca rĩrĩa metanwo nĩ mabengi na sacco nĩguo kwĩruta mĩtondo-inĩ ya mathirĩ ma o hĩndĩ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩwe ũratarĩria. Thutha wa minista wa thothaitĩ na biacara nini niwe Wycliffe Oparanya kũnengerwo riboti ya ũthũrimi wa mathabu ma ngwatanĩro ya gũtetera sacco cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KUSCO ĩrĩa yonanirie nĩ kwarĩ na ngukumio ya ciringi birioni 12.5 thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa sacco ya Amika nĩwe James Boy aroria onayo ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo na rũhonge rwa kũmĩramata. Deposit iria maroya nĩ deposit irregulated, koguo going forward tũngĩenda atĩ ona union ĩkoragwo atĩ nĩ regulated na maũndũ mayo mothe ĩkage under regulation nĩ ya SASRA kana ĩrĩa ĩngĩ watho ũrĩa ũngĩthondekwo. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya ũhingũri wa rũhonge rwa 18 rwa sacco ĩno mwena wa Gatũra Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Andũ arĩa mena kahũa na andũ arĩa marutaga biacara nginya cia makorobia, ũrĩmi nginya wa makorobia na aruti a biacara na andũ othe nginya andũ a mĩcara nĩ tũrama welcome. Ũhoro wa arĩmi arĩa ngoragwo nao nĩ mahotaga kũrĩha marũni wega tondũ twarĩkia kũruta rĩti ya kahũa marĩhaga na magacoka kuo na makaheo tondũ nĩ makoragwo marĩkĩtie kũrĩha macio ma mbere makaheo mangĩ merũ. Maya magĩthiĩ na mbere nao arĩmi na makĩria mũno a macani marorio gwĩkinyagia thĩinĩ wa igomano cia mathomo ma kĩmbeca itemi-inĩ rĩa gwĩthema gwĩkoraga ũkombo-inĩ wa ngombo hĩndĩ ta rĩu marĩhwo marĩhi ma bonathi. Wacha turudishe ile, na sasema hiyo ni Kikuyu riri ilikuwa kitambo ya bonus. Tũgũkĩte nĩ ũndũ wa gũ celebrate na kũ dedicate nationwide license. Koguo nĩ kuga atĩ tũhetwo license nĩ Central Bank ya kũruta wĩra wa bengi Kenya yothe thutha wa mĩaka 5. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga atekũhota kũiga kanyamũ, wona ciringi 10 ũkaiga 3 ũkarĩa 7. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a nĩwe James Maria Wainaina akĩũria bengi, sacco na biacara gũtabanagia thũgũrĩ na wĩigĩrĩrĩki waragania na kĩhoto. Angĩkorwo business ta ĩno nĩ ĩkũrutwo wega, ĩrutwo na njĩra njega na njĩra ya kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na waikari a matura matandatu maria marigicĩirie mũtitũ wa Ngare Ndare mena gĩkeno thutha wa magetha mao kuongerereka na njĩra nene. Ũũ nĩ thutha wa kũgunĩka na wenji wa thiranga na matangi ma gũtega maĩ marĩa marahũthĩra ũrĩmi-inĩ wao wa mboga, kwa mũhiano arĩ nyanya na itũngũrũ. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ Akenya kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũtega maĩ ma mbura, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui aratarĩria. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kwarĩra mũbango mũgima wa kwĩhũnia, arĩmi a icagi 6 na iria irigicĩirie mũtitũ wa Ngare Ndare no gĩkeno thutha wa magetha me mbemba-inĩ, mĩgũnda yao ĩna bũthi na ũruru wa mwanya thutha wao kũgunĩka na wenji wa ndemu na thiranga cia gũtega maĩ. Margaret Wangui mũikari wa itũra rĩa Ngare Ndare mĩaka ĩna mĩthiru arĩmaga mũgũnda wa kuota ĩka kumana na thĩna wa maĩ, no thutha wa mũbango ũyũ rĩu nĩandandũrĩte ũrĩmi wake nginyagia ĩka 1.5 gũkũ agĩtambia maĩ na mĩberethi, ũndũ ũrĩa wongereire magetha ma itũngũrũ na nyanya. Tuoyaga tũmĩtũngi kana tũcuba tũgathiĩ tũkĩmundagĩra tũgĩitagĩrĩria maĩ nĩguo tuone ta greens icio cia gũtũmĩra thĩinĩ wa mĩciĩ. No kuma NRT yatonyerera hau nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno kũrĩo, nĩ tondũ nĩ mokire magĩtũthondekera ndemu mĩena ya mĩrĩre. Ndithiaga gwetha irio nduka-inĩ, nĩmaga o mũgũnda wakwa ngaruta kuo indo icio cia kũrĩa, okorwo nĩ greens icio, mboco, mbembe. Rũgano no ta rũrũ kũrĩ Abdi Mohamed ũrĩa ugĩte magetha make mongererekeire maita 3 ma ũrĩa marĩ, kuona tene ahũthagĩra maĩ ma tapu mũgũnda-inĩ wa ĩka 0.5 no rĩu ararĩma ĩka 4, ũndũ ũrĩa ũrahũnia famĩlĩ yake na oho gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ. Hii tulikuwa tunalima tu mahali kidogo, sehemu nyingine alikuwa msitoni na gombe na mbuzi na kula kula, lakini saa hii tumepanua baada ya kupata hii manufaa kutoka NRT. Maita maingĩ rĩrĩa nĩmĩte nyanya ndiagaga o ngiri kuma 60 hau 50, gĩtũngũrũ kĩu kuota nĩ nyonaga kuma tani 4. Koguo maĩ maya ma gũcitoko ndemu nĩ mateithagĩrĩria mũmera mũno tondũ ndũmagĩrwo. Morris Mũtuĩri ũrĩa nĩwe ũrakinyanĩria tabarĩra ici kũhetũkĩra gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari augĩte waki wa thiranga na matangi ma gwĩkĩra maĩ kũrĩ bamĩrĩ 100 matũra-inĩ maya 6 nĩ ũndũ ũgacĩrithĩtie nginyagia ũgima mwega wa mwĩrĩ, kuona aikari mararĩa irio merĩmĩire. Huu mradi umekuwa ukisaidia wakulima. Innocent Foundation through NRT waliweza kufund in totality kutoka installation ya water pumps, stands za water tanks na pia wakaofa human resource. Aikari ayo marahanda irio mĩthemba ya mboga ta nyanya na itũngũrũ gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ Akenya guothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi na oho gũtega maĩ ma mbura o rĩrĩ thiĩte na mbere na gũthandana na njĩra nene nĩguo makahota gwĩtiria morũrũ ma ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte itũũra-inĩ rĩa Rongo kaunti-inĩ ya Migori thutha wa ngaheha kumĩra gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa kĩama kĩa ODM. Athiriti a kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ makũmithĩtie gĩko kĩu kuona atongoria aya matiathurirwo kũrehe ngayũkano kĩama-inĩ kĩu, na rĩu marenda atongoria a kĩama gĩkĩ kwĩyumĩria na gũteithũrana thigithigi ici. Maya meyumĩrĩtie mathaa manini thutha wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kũharĩrĩria ithurano nini matũũra-inĩ mothe bũrũri-inĩ. You can see around here the business are closed because of two people and they are because of their interest. In Rongo town now we have two ODM office, so we don't know which one is which one is the real ODM office and which one is which. So we request the national government, the national ODM leaders to come and cancel this issue in Rongo. Election is a competitive process. And when people are competing, we don't expect them to agree on everything. So what I've just been experienced here is just normal in any campaign. But what I'm saying as a member of parliament of Rongo constituency, I'm urging our people to act with a lot of restraint, even if they're being provoked, and I'm pleading for a very peaceful election exercise. Not allow whatever happened in the past to happen this time again. So we will not favor any leader. We'll be, as a government, will be neutral. We will not support any party politics. We will not be part of this party politics. But in case there is a problem, then each party will face the full force of the law, regardless of their position, regardless of. President wa bũrũri wa Uganda Yoweri Museveni nĩorĩtie mabũrũri ma Afrika kũhingũra mĩhaka yao nĩguo kũhotithia mũingĩ wa mabũrũri maya kũhũra biacara na kuonjorithia bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ angĩenda. Museveni arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũtongoria na ũtungata wa mũingĩ APAM, ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia na ũrĩa ũrĩ Uganda kĩgomano-inĩ kĩu aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũtongoria na ũtungata wa mũingĩ APAM kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda mwaka ũyũ kĩrĩ kĩa mwaka wa 43. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri matano maranyita itemi harĩ gwetha mũhotani wa tabarĩra iria ikoretwo ikĩhutia mũingĩ, kũrĩa tabarĩra ya thirikari ya kaunti ya Murang'a yũĩkaine ta Kang'ata Kĩa ĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Rĩu twĩ twĩ mabũrũri matano, Kenya ĩkĩpresentwo nĩ Murang'a na program ya Kang'ata Kĩa. Mũgeni wa gĩtĩo na ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ President wa Uganda Yoweri Museveni, ũrĩa ũrĩtie mabũrũri ma Afrika kũhingũra mĩhaka yao nĩguo kũhotithia mũingĩ wa mabũrũri maya kũhũra biacara na kuonjorithia bũrũri ũrĩa mũndũ angĩenda. I'm not the one who made these boundaries. Uganda, Kenya, Tanzania, Congo. You find the Sanyas, some are in Kenya, some are in Uganda. Museveni augĩte mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo mĩhaka-inĩ ĩno nĩyo ĩtũmaga andũ aingĩ maremwo nĩ kuonjorithia na kũhũra biacara mabũrũri-inĩ maya, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgacĩrithia wonjoria. We, the Pan-Africanists, believe that the whole continent should be integrated economically. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha angĩ a thirikari kuma mabũrũri matiganĩte ma Afrika na arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. This conference will provide a unique platform for African public sector administrators and managers to deepen the Pan-African collaboration. However, we are not immune to the challenges facing our continent. We must address the impact of climate change, conflict, and economic instability on our societies. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mabũrũri ma Afrika morĩtio kũhingũra mĩhaka yao nĩguo mũingĩ wa mabũrũri maya ũkarutaga biacara na kuonjorithia hatarĩ na mĩhĩngo yothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor Kinuthia ũrĩ mwena ũcio wa Kampala, Uganda. Na rĩu tũkĩgũkĩra riboti ya kĩeha nĩ atĩ mwana wa mĩeri 3 kuma itũũra-inĩ rĩa Nang'oma gĩcigo-inĩ kĩa Matayos kaunti-inĩ ya Busia nĩ agurarĩte ũru thutha wa gũtemwo kĩongo nĩ ithe mũmũciari akĩhũthĩra banga kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ. Sami Obuhuma ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa Busia augĩte nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa mwana ũcio na nyina mũciari erĩ acio nĩ megũkorwo magĩikara thibitarĩ-inĩ gwa kahinda. Mwĩkũĩrwo nĩ anyitĩtwo na agatwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Matayos gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Nimeweka maji napakua chakula yangu, akaniita Mama Derek, hebu kuja hapa. Kwenda kwa nyumba. Kabla sijaingia nikae, akaanza kunipiga. Akachukua kisu wakati nilimwambia ona vichenye umenifanya. Ikanishika hii kwa mapaja, ikashika plus blanketi, nilikuwa nimefunika mtoto blanketi. Hiyo blanketi iliraruka upande. Ya tatu sasa ikashika mtoto kichwa. Nikamwambia angalia chenye umefanya. Yeye mwenyewe alichukua duster kuanza kupangusa nyumba. Na ni kitu amezoea kila wakati akiandika wasichana, anaanza hata ananiita tu bila kosa ananipiga. Ili nitoke, nikimbie nilale nje, alale na hao wasichana. But the child is in a stable condition. He's a bit pale with a HB of 7, and we are doing the necessary investigations, radiological investigations, and we are only keeping the child and the mother here for safety because of the situation at home. The father is a drunkard, and we are not assured of the safety. Because of the GBV situation, we are just keeping the baby here and the mother for safety. We are not admitting, but keeping her for safety. Tukendithiria kana kau kuhona kwa naihenya. Rĩrĩ tũrĩ thikũ 16 cia kũrũa na mbara cia kĩmũciĩ iria irarehe ngero na njũragano a Kenya kuma mĩena ngũrani ya bũrũri nĩmathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao ma ũrĩa mbara ici cikũhukio. Rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩwe Boni Thuku tũigue mawoni ma aikari a Kĩrĩnyaga. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra ũguo warĩkia gũtarĩria mwena wa studio na nĩ matwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rita rĩrĩ twĩ cikaro-inĩ cia kaunti cikaro iria nene kana headquarters mwena wa Kutus na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgĩmainie na mbara cia kĩmũciĩ iria ikoretwo kuo na thikũ 16 iria igũkorwo kuo cia gũkorwo andũ magĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa maũndũ maya magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcirwo namo na nĩgetha Kenya mahote kana nĩ magũkorwo maninĩte mbara ici na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na minister ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire rũhonge rwa gender kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga atũtarĩrie harĩa kaunti ĩrĩ na kũrĩa tũgũthiĩ na mũbango wao ũhana atĩa. Karibu waziri, twĩre marĩtwa na ũtũtarĩrie rĩu tũthiĩte wiki ĩno ya gũkorwo tũgĩcira maũndũ maya megiĩ mbara cia kĩmũciĩ, rĩngĩ mũbango wanyu ũhana atĩa? Okay, nĩ wega Boni. Ha marĩtwa njĩtagwo Millicent Nyawĩra Ngari na thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga County ĩtongoretio nĩ Governor Anne Mũmbi Waiguru. Ngoragwo waziri wa gender and youth na ibinda rĩrĩ nĩ tũrethugunda kana tũgeciria ũhoro wa mbara iria ikoretwo kuo cia kĩmũciĩ na twĩna 16 days of gender based violence activism nĩguo tũciĩtaga na mahinda maya ũndũ ũrĩa twĩkaga mũnene nĩ kũgĩa na community mobilization tugathiĩ na kũu icagi-inĩ tugathiĩ na kũu setups-inĩ kũrĩa andũ maraikara. Right now my team is out na tukoretwo nja kuma o Monday na tukarĩkĩrĩria mweri 10 December na hingo ĩyo nĩ tukagĩa na walk na tũgĩe na igongona rĩa kwaranĩria na andũ arĩa magakorwo mekinyĩtie. Nĩ tuonete gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waiguru akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkorwo akĩhĩtana kana kũmenereria mbara ici no ko rĩngĩ kwĩna mũbango ũrĩa mũkĩte naguo na rĩngĩ nĩ ũhutagia arũme ona tũkiugaga atumia nĩ marahutio. Okay, mbara cia kĩmũciĩ ihutagia arũme o ũrĩa atumia mavutagio na ikavutia nginya ciana tondũ ũrĩa mũthweri augire ati fahari wawili wakipigana nyasi ndio umia na hapa nyasi ni watoto. Koguo mbara ici iravutia kila mtu na rĩrĩa tũgũthiĩ na kũu nja tũcemanagia nginya na athuri na atumia. Reke njuge gavana witũ nĩ okĩte na mũbango. One, ũngĩrora gĩtũmi kĩmwe kĩa mbara ici cia kĩmũciĩ nĩ poverty level kana thĩna ũrĩa wĩkuo na andũ rĩngĩ makarutania bau na gũkagĩa na mbara. Koguo Governor Anne Mũmbi Waiguru nĩ okĩte na project ya Wezesha programs ĩrĩa ĩhete andũ a Kĩrĩnyaga mawĩra ma kũruta kũrĩithia mbũri, mbũkũ, ngũrwe na indo ta icio nginya thamaki na nĩgetha magĩe na a source of income. Njuge ũhoro wa mbara cia mũciĩ ũngĩrora wo nĩ ũkuona athuri nĩ makoretwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno ona atumia tondũ nĩ mĩena yerĩ. Ũngĩrora mwena wa atumia, atumia nĩ moĩ kwaria na nĩ ũkoraga atumia nĩ maraikara mĩaka mĩingĩ mũno, ũgakora mũtumia nĩ arahũrwo nĩ mũthuri na ekũthiĩ aciara mũtumia mwenzake. No wakinya nĩ arũme ta rĩu niĩ ndingĩhota gũthiĩ kwĩra arũme ndĩ mũthuri thiĩ njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũtumia, nĩ ngũthekerwo nĩ arũme arĩa angĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona atumia angĩkorwo mena problem nĩ tũkwenda tũrore njĩra ĩno na mĩena yerĩ, okorwo nĩ ũhoro wa kĩrĩa wa kũrora athuri, kũrora atumia, tũkorwo na a place kũrĩa andũ marathomithio. Thirikari ta itũ ta rĩu ithuĩ ta mũtongoria witũ kũrĩa MCA Mathenge ndĩmũrie tondũ nĩ mũrata wakwa na nĩtũnyitanĩte. Okorwo nĩ kũrĩa gwitũ andũ nĩ mathondekerwo handũ andũ marathiĩ magathomithio, andũ mena ma stress ta rĩu ũngĩrora mwana thuku bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, obviously rĩu stress cia mũndũ nĩagire mũtu, at the same time tondũ nĩwagire mũtu rĩ ũcoke ũreherwo stress cia kũhũrwo. Rĩu mũgoka ũkĩũria athuri nĩ marora nakũ, atumia nĩ marora nakũ, nĩwona ũrĩa bũrũri wĩikarĩte gũtirĩ mbeca. Koguo nĩ ndĩraria, ndĩra request mũno atongoria, reke tũthondekerwo kũndũ training centers kũrĩa andũ marĩthiaga magathomithio makamenya maũndũ na magakorwo at least nĩgetha meciria mao magakorwo me sawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũrĩ hau hegiĩ haranio cia kĩmũciĩ, ikundi makĩria 100 cia gũtetera ihoto kaunti-inĩ ya Narok nĩ cinyitanĩire gũthomithia mũingĩ bata wa gũtĩana na makĩria gũtĩa airĩtu na atumia. Nĩrĩ kambĩini ya thikũ 16 ya kũhũranĩra ihoto cia airĩtu na atumia ĩnyitithĩtio thing'a. Mũgithi wa kũhũranĩra ihoto cia ũrĩa ihoto cia kũhũranĩra ihoto na ũrĩa ũretwo kũnyitana na kũhũrana na kũhinyĩrĩria atumia na airĩtu ũhũrĩirwo cabi wabici-inĩ cia commissioner wa Kilgoris nginyagia cukuru-inĩ wa DEB. Rĩrĩ ũndũire mũhetũke nĩ mahinda worotetwo nĩ gũcangĩra mbara cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Narok. Adhulumiwa kwa jinsi yoyote ile, anaweza kufikisha ujumbe polisi na inashughulikiwa kwa haraka. Na tumeona pia wanawake wameembrace ile kuchapwa, walikuwa wanachapwa na kunyamaza, saizi tunaona wamefunguka, wanaongea. Wasichana wetu wakidhulumiwa tunaona pia wanafunguka, wanajiongea, na tunaweza sema we've achieved a lot, ni milestone kubwa sana. Haswa tunahimiza zaidi hii mambo ya dhuluma za wanawake kama mambo ya rape, defilement. Hakuna mambo ya wazee kuketi manyumbani, zinapaswa kupelekwa kotini, kusikizwa kotini, lakini sio watu wazee kuketi na kusuluhisha kinyumbani. Tunasikia kwamba kuna wanawake wameuawa. Ile ni jambo la kusikitikia sana na tunaomba vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na swala hili wameweza kutiwa mbaroni na kuadhibiwa vilivyo. Mambo mengi ambayo yanatendeka, ambayo yanadhalilisha haki za wanawake hutokana na mila, desturi za zamani. Na jambo hili litakuja kuisha kwa sababu tunafanya uhamasisho na wale watoto, tunahakikisha kwamba kila mtoto yuko shuleni. Rĩrĩ bũrũri ũrĩ thikũ-inĩ ya 16 cia kwarĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ, arũme arĩa mageragĩra mbara ici nĩ morĩtio metĩkĩre kwĩyumĩria na kwarĩrĩria ndeto ĩno. Mwena wa Lokitaung, Turkana ya rũgongo, ndeto ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũhunjio gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega gĩkĩrehe mũingĩ hamwe nĩguo kũmaruta watho ũrĩa ũraugĩrĩra arĩa othe magereire mbara ici, noho kũmaruta bata wa kũribotaga ciĩko ici kũrĩ borithi. Eunice Atieno ũrĩa nĩ abithaa gĩkundi-inĩ gĩkĩ augĩte ciĩko cia mbara kũrĩ arũme cikoragwo cirĩ cia thiri makĩria kuona nĩ metigagĩra kwĩyumĩria, noho akoria arĩa magereire kana marĩgeragĩra mbara ici methage kĩhoto kĩao. Changamoto hata kwa wavulana na wanaume, kwa sababu ingawa wao hawakuji, yani hawakuji mbele kukuja kuripoti kwamba nimedhulumiwa namna gani. Hiyo ndio changamoto wao wako nayo. Na unajua wote wakikuja, usikuwe na aibu kuja kusema ati kwa sababu wewe ni mwanaume, that ego, pride, kwamba ati mimi saizi nikienda kuripoti kwamba nimepigwa na mwanamke, unaona kwamba ati watakucheka. Hapana, lakini kama unaona umedhulumiwa, lazima uamke uende uripoti. Na hata baada ya siku 16 ni vizuri ujue haki yako dhidi ya dhuluma. Rĩrĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kwagarara ihoto cia arĩa metharĩra bũrũri-inĩ na kũmahũndũra kwao mũgarũ na ũiguithanĩrio wa kĩmabũrũri, na ĩkoretwo Nĩ kwaga gũtĩa ihoto cia ũmũndũ. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi nĩ ateteire bũrũri maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Akĩaria arĩ bũrũri rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 60 ya thabarĩ ya ũiguano na mabũrũri mangĩ, Mudavadi augĩte bũrũri wa Kenya ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa mabũrũri matiganĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ ngũĩ. Arauga Kenya no ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera kĩhoto kĩa marĩa marigicĩirie na nĩkĩo bũrũri ũrĩa nĩ mũciĩ wa wabici cia ũrũmwe wa kĩmabũrũri cia UNEP. Dialogue and unity on the global stage. This has been to the benefit of our citizens as Kenya undertakes its role of a global citizen. Shortly after independence, in 1963, Kenya embarked on a journey to establish herself as a sovereign state and assert her independence on the global stage. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali